Hello. Ohoro anyu. Mwana ni arogocwo. Aya guoko guo tutiri uthucokia ri mwere mbere. Na ringi. Na ria gatatu. Ngai amurathime ni gutunyitirira na kwenda wini witu. Njuaga nyimbo ici ni citũ na inyuĩ tondũ korwo nĩ ciakwa na ningĩ ciĩ ndĩ ika. Rwĩmbo nĩ mũini na mwamũkĩria wĩhũra rũhĩtwo no wamũkagĩria rwĩmbo. Thengio tondũ gũtũnyitĩrĩra kũruta mbia cianyu gũtũkenerera ona gũtuonia nĩ tũreka wega ũndũ ũcio ũtwĩkagĩra hinya wa gũthiĩ na mbere. Inyuĩ nĩ mũtũmaga irio citũ ihĩe wega tondũ mwĩngũ njega nyũmũ itarĩ ndogo nĩ mũtũmaga wini witũ ũgĩe mũcamo. Ngai wakwa na Ngai wa Karango aromũrathima. Thank you so much. Muigai wa Njoroge. Thank you so much. Nagitio kinene. Nawe nduri mutongu muthuri uri indo. Mundu wa Ngai, mundu tunyitagirira muno. Etagwo Martin wa Raw Material. Muhurira iruhiru wega. Etagwo Martin wa Raw Material na ni mugani witu wa gitio wa mbere. Ngai witu arokurathima muno na ucio ungi nake etagwo Pastor Beth. Okaha ucio ungi nake etagwo Pelis. Ucio ungi nake ni muthuri murata wakwa muno ugwitwo Mwaura Wagonia. Okaha Mwaura. Mwaura Wagonia. Thank you so much. Na kabuni ito ya magagania mono. Twitaga Optiven. Optiven. Na mego uko. Na no main sponsor aigogona riri ria Thanksgiving ya Peter wagatanga. Nisho deta na ihenya Martin Geithania. Thank you. Zikayo guo. Asante. Wega. Ndugu yetagwo Peter murata wakwa muno makiria tumite kuraihu muno nake na ni andutagira wira mwega muno na ndona baba wao ha ndake na muno muthe ona guo weka Ngai nake akurathime kumurathima mwana ni kindu gia bata muno na ni undu turikagirira muno maundu macio ndiramenya Dr. Moses athiko governor witu. Eka tuge twina gavana witu muthi Dr. Moses kire giuga nie twirungu wanyu riu na twirungu wanyu mwetikire gutuonia njira yagirire katiguo ni moyo muthuri uyu thank you Dr. Moses ndake na muno gukorwo ati ona eno anyitirira muthuri ucio murata wakwa. Thank you na we Muranga ndugatugoithie. Thank you tuyamwe muno na no ngira turute bare yo na tugokira tene muno ni undu waku. Asante. Thank you ni Karango akotige hanini odagi kwa imwe kwenda kwambe ugeithanie mbeca nguo ni uri ukuruta rugama haha uka Optiven na ndagiko imwe odagi kwa imwe tu no kuhuru ni andu utarona ni ae eheria yuwe. Thank you. Muriega andu agatanga turi akenu muno twita Optiven na ithio twendagia migunda kuri Nairobi na ndatumwo ni muthuri wa bata muno etagwo Mr. George wa Ciuri murata wakwa Karango ni amwe. Yes. Mr. wa Ciuri niwe mwene Optiven na nikio aigite ati no nginya tu support aini aitu koguo turaiga no nginya tuke igongona riri gatanga uria Peter wagatanga na koguo ndatumwo ndeta Steven Ibogwa de manager munene company ya Optiven Real Estate na Optiven tukoretwo kwa hinda ria miaka 20 koguo Optiven tihire twanjia na bana itu haha tukoragwo kuria muci wa Nairobi kundu gwitagwo Absa Towers tuiharia 2nd floor 14th floor na 15th floor. Optiven kirege tumire twanjie kwendia migunda tokwendia migunda tu ni tukona kindu gitagwo Optiven Foundation koguo ona guko ni tukite tukaheana wheelchair ni tuthomithagia ciana high school are meremetu matai na support na nitukoretwo na programu nyingi cia guteithia andu koguo nikio turaigire twita Optiven no nginya tuke guku nigetha tumwire ati andu agatanga ni tumwendete muno na ni twendete partnership ya aini na ni gwenda kwencourage aini arothe me haha ni mukwenda munyitere na Mr. Karango ndimwita Mr. Wonderful. He is a very wonderful person, a very important person
Koguo no gesave namba yake ni no ndimiriandikire VVIP, very very important person. Koguo ni mukwenda munyitane mitaini nigetha mukona kindu gitagwo investment group. Na koguo ohoro cio ni gutigira Mr. Karango na ni tukuga ni thengio twita Optiven na mundu kwenda ngundu to twendagia ngundu twina mugunda ha Gatanga wa tuka haja goke makia he mugunda wandikitwo hau Success Gardens ri ucio ni mugunda wa Optiven na wi ha bara-ini. Koguo ni turamwira ati no muone kindu ngundu na ithui na muthie abere na kuriha pole pole. Koguo thengio muno na God bless you. Asante sana. Thank you. Hurira Optiven no wega. Drauga muhurire Optiven no wega. Aya ni andu amagegania muno. Ni kwenda andu agoko Gatanga. Ugitigithukania na miario nderu. Ati mundu ucio muri aranegenera haha tondu anyuire kirabu-ini giakwa. Ondu kiretwo Wonderful Club. Ni kuregana na horo uyu muno ni ona contact tu akuiga ingiiga kanitha. Ithe muti uyu uguo. Oguo haria ti hakwa. Riu ri. Na gitio kinene na ni gotumetu. Oriu reke nguonie. Uka Jeri. Jeri ekuruga moha my brother. Jeri wa vita. Eko. Mwana witu. Jeri no mutongu biu family-ini ino. Ona muhiki uria umakagia. Ondo Ngai amuheire indo. Mutigurira muiretu uyu. Orega gututwara Mombasa na vita. Natege. Hete kairetu gake karata gakwa muno ni karata gakwa ni karata ga vita. Getagwo Joy wa Macharia. Ikeha. Aikarire ha. Keha Joy. Anika wakiri akaumaga mwaki. Joy. Thank you so much. Mwaura wa Gonia. Ugakigoke mwetu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nyambe njere Karango niĩ ndikundaga. Anjĩrio mũthĩ ndigũkunda. No tondũ ndona kĩrabu kĩretwo Wonderful. No ndĩmũgũrĩre maĩ ũmũthĩ. Peter nĩ mũrata wakwa na family yake. Na nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũcokie ngatho hamwe. Nĩ tondũ kiugo nĩ kĩrauga thĩinĩ wa Psalms 50:23 atĩ mũndũ ũrĩa ũnjokagĩria ngatho arĩ igongona nĩ ndĩmuonagia ũhonokio. Koguo nĩkĩo tũkire tũnyitanĩre na Peter na tũcokie ngatho na tũrute igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Asante sana Pelis. O harĩa ũrĩ Pelis. Pastor Beth gabogeithia andũ aya. Kũmageithia tu. Okay. Sawa.